Minister wa ũgitĩri Kithure Kindiki acokete kaunti-inĩ ya Kilifi rĩrĩ mũrurumo wa kerĩ wa ũthuthuria wa mĩĩrĩ ĩrĩa ĩthikũrĩtio na kuoneka mũtitũ-inĩ wa Shakahola ũcokereirie thibitarĩ-inĩ wa sub-county ya Malindi. Wakati tutamaliza awamu ya pili ya mambo ambayo yanaendelea hapa ya kuchunguza maiti 129 ambazo zilipatikana katika awamu ya pili ya ufukuaji, tutarudi msituni kufungua makaburi zaidi ambayo tumeyapata pale. Total number of postmortems that we did today were 15. We found that most of them were caused by starvation because the features we saw in the bodies were what we see in starvation. These were 10. 4 of these we were unable to find the cause of death because of the level of decomposition. But one of them was caused by head injury. Thirikari yugĩte ndĩkũhũmũka o nginya ĩtigĩrĩre nĩ yaruta arĩa othe me mũtitũ-inĩ wa Shakahola marĩ muoyo kana marĩ akuũ, na nokĩo maiyũkĩtie nginyagia ũhũthĩri wa njĩra cia kĩrĩu mĩhang'o-inĩ ĩno. The two processes of search and rescue and also the tracing and reunification of families, we want to upscale the activity to a 24-hour operation. Augĩte ũthuthuria wa ngero ĩno no woe ihinda makĩria nĩguo gũtigĩrĩra nĩ macokanĩrĩria ũira mũrũmu wa gũkinyĩrana na arĩa othe mahutanĩtie na ngero ĩno. Ofisa yoyote wa serikali ambaye labda kupitia uzembe ama kutomakinika alisababisha hasara hii atachukuliwa hatua, na sio hatua ya kuhamishwa, sio hatua hata ya kufutwa kazi, ni kuhamishwa, kufutwa kazi kama atapatikana na makosa, na baadaye kupelekwa mahakamani. Hamwe nao Kindiki no atangathĩtie atĩ mawatho marĩa thirikari ĩgathĩkĩte magũteithĩrĩria gũkinyĩrĩria mũngũrũrio ũyũ nĩ mongereirwo ihinda makĩria rĩa thikũ 30. Thutha ũcio minister ũyũ erekeire mũtitũ-inĩ wa Shakahola kũrĩa abitha arĩa marahungura gũkũ mamũtwarĩte nyũmba-inĩ ĩmwe ĩrĩa ĩretĩkio nĩyo yarĩ gĩikaro gĩa Paul Mackenzie. Minister ũyũ no agĩte na ihinda rĩa gũtukana na kũrĩanĩra na maabitha aya, na oho akamatuga na irio o hamwe na indo ingĩ cia kũhũthĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.